O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Nĩ ceceni ya Inooro TV, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Gũkũ nĩkuo twaragĩrĩria maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni tũgakorwo tũkĩmamũrĩka ũrĩa mahana. Na gwa kahinda kanene nĩ gũkoretwo na matangĩko na kĩrĩro kĩingĩ thĩinĩ wa mĩgũnda itũ, na mũno makĩria mĩgũnda na ũrĩmi wa kahũa. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkorania atĩrĩrĩ, mũrĩmi wa kahũa akaumĩrĩra kũ? Rĩu kwĩna New KPCU na nĩyo tũgũkorwo tũkĩũrania ũũ nĩ kuga atĩa, na kumanagia na haha rĩ, mũrĩmi rĩ egũkorwo akĩgunĩka atĩa. Asante sana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩna mũikarĩri gĩtĩ, chairman wa New KPCU, mũthuri ti Henry Kĩnyua. Karibu sana. Thengiũ mũno. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũgwĩta na ũgetĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ. Nĩguo bwana. Ngeithia eroreri hwaĩ-inĩ ũyũ. Eroreri othe a tabarĩra ĩno, nĩ ndamũgeithia hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ ndageithia arata akwa kuma kũrĩa Nyĩrĩ, Gavana na timu yake yothe na Mũtahi wa Kahiga na timu yake wothe, mashabiki akwa arĩa metagwo Isaac, harĩ ũrĩa mwĩtagwo Kinyaite tumekosa maji 1984 mũrata wakwa mũndũ wĩtwo Jaribeba. Jaribeba ndĩramuona ho. Na baba bwana DK kũrĩa itũra rĩa Thung'arĩ na andũ arĩa othe arĩmi othe a kahũa Kenya, nĩ ndamũgeithia na tũthikorwo tũkĩigananĩrĩria kahinda-inĩ gaka. Nĩ wega mũno. Asante na karibu sana. Ĩĩ. Na andũ wa mbere nyambe ngwĩre haha twĩna makĩria ma SMS 1200. We. Andũ makĩũria ciĩgiĩ kahũa. Nĩguo. Koguo kahũa nĩ ũndũ wĩ hakuhĩ mũno na mũkenya na mũno mũno mũndũ mũgĩkũyũ Nĩguo. wothe thĩinĩ wa kũrĩa twĩtaga tutho Nĩguo. wa gĩkũyũ. Nĩguo. Tũkĩanjĩrĩria nĩ New KPCU. Ĩĩ. KPCU njerũ ĩretwo New KPCU nĩkĩ? Okay. Thengiũ mũno. Nĩ wega kũmenya atĩ KPCU ĩrĩa yarĩ ho yakoretwo mĩaka mĩingĩ, gwakinya mwaka wa 2018, 2018 thirikari nĩ yamĩtĩkĩrire nyamũ ĩtagwo ĩkĩmĩtwara liquidation. Yatwara liquidation nĩgetha ĩhorwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo maingĩ, nĩ Commissioner of Cooperatives akĩmĩka liquidation. Nake rĩu nĩ ũndũ wa wĩra wa harĩ mũno yarĩ wĩra ũmwe warĩ wa president we mwenyewe gũtigĩrĩra atĩ ũhoro ũyũ nĩ warorwo. Rĩu nĩrĩo minister wake ũgwĩtwo Peter Munya arorire akĩona atĩ hangĩhota gũtigĩrĩra atĩ ũhoro nĩ wathiĩ na mbere, indo cia mũingĩ nĩ ciarangĩrwo wega na mũrĩmi nĩ athiĩ kũrwo na njĩra yagĩrĩire. Rĩu nĩrĩo yambĩrĩirio New KPCU ĩrĩ parastatal na nĩho rĩu ithuĩ ndathurirwo rĩu ndĩ nĩ president ndĩ chairman ndĩ mũikarĩri gĩtĩ tũkĩambĩrĩria December ya 2019 na nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ĩrute maũndũ matatũ marĩa manene. Wa mbere gũthĩra mũrĩmi kahũa. Mũrĩmi wa Kenya athĩĩrwo kahũa na njĩra ya waragania na njĩra yagĩrĩire. Wa kerĩ, mũrĩmi ateithio kwendia kahũa kau gake na na njĩra yagĩrĩire na njĩra yothe ya waragania. Na wa gatatũ, ĩkorwo nĩyo ĩraramata kĩgĩna gĩkĩ gĩtagwo Coffee Cherry Advance Revolving Fund birioni iria ithatũ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa rĩu New KPCU ĩrutaga na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ na ngwĩciria nĩ tũgũkĩarangia makĩria. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩ rũgendo rũkoretwo rwĩ rũgendo rwa mĩkuru na mĩikũrũko mĩnene mũno mũno Nĩguo, mũno nĩguo. mũno makĩria harĩ mũrĩmi wa kahũa kumanagia o kahũa kao kũiywo Nĩguo. harĩa factory-inĩ, gakaiywo gakonyũrwo, gakora rũcinĩ mũgakora nĩ karaiyirwo, nginya gũkinya harĩa thĩinĩ wa ithĩi nacio cikoretwo cikĩiya kahũa ka mũrĩmi Nĩguo. na macini Nĩguo. iria weighing scales. Nĩguo. Gũcoka nyingĩ kumanagia na hau ũgakora nyingĩ mũrĩmi nake nĩ ahatĩrĩrĩkire mũno Nĩguo. atĩ we wĩra wake no kũthaitĩra kahũa gaka no gatiracokia kĩndũ Nĩguo. thĩinĩ wa mũhuko wake. Ĩĩ. President agĩgoka kuoya we ũtuĩke chairman Ĩĩ. wa New KPCU, Ĩĩ. nĩ rũgendo rũrĩkũ mũrĩmi agereire rwa mĩtangĩko na mũgũkorwo mũgĩcenjia maũndũ maya atĩa? Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu. Na nĩ wega nĩ ma gũcoka na thutha kuona atĩrĩrĩ, kahũa twakinyire haha atĩa? Na nĩ wega kũmenya atĩ kahũa kuma ka introduce irwo Kenya nĩ mũkoroni, kahũa gakoretwo kanyitĩrĩirwo mũno nĩ mũndũ ũngĩ ũngĩ wothe o tiga o mũrĩmi. Mũrĩmi eragwo ĩka ũũ, ũkĩhanda ũgĩre license ya gwĩka, ũgĩka ũũ wĩke ũũ na ũthiĩ na mbere. Thirikari ĩgĩkorwo nĩ yanyitĩte kahũa mũno nĩyo yakorwo na maũndũ mothe ĩnyitĩrĩire. Gũgĩcoka gũgĩkinya hĩndĩ mwaka wa kĩndũ wa ngiri ma late 90s gũgĩthira rĩ, thirikari ĩkĩrekia o rĩmwe nĩ ũndũ wa Ĩkĩhera mũrĩmi. Ĩkĩhera mũrĩmi nĩ ũndũ wa hĩndĩ nyamũ ĩno yetagwo liberalization na no njega. Liberalization thirikari rĩu nĩ ĩkoretwo ĩnyitĩte kahinda karaihu ĩkĩeherera. Nĩ wega kũ understand tondũ gĩa kũmenya ũguo nĩkĩo tũrĩgeragia gũcoka maũndũ marathiĩ na mbere. Ĩgĩtiga rĩu thirikari ĩgĩtiga gap. Ũngĩtiga gap harĩ public, harĩ maũndũ metagwo ma public interest, maũndũ megiĩ mũingĩ, gap ĩyo no ĩiyũrio nĩ maũndũ merĩ. Wa mbere, either ũke na watho kana policy ya kũringa gap ĩyo, kana ahũri a biacara private sector mamĩiyũrie, ũrĩa twĩkaga they mamonetize gap ĩyo. Na ũrĩa gwathire nĩ ta mĩaka ĩyo thirikari yeherera, gũkĩgĩa na andũ angĩ mokire makĩmonetize gap ĩyo. Na nĩ biacara marugutie watho maunĩte, nĩ biacara magĩũka makĩambĩrĩria private mill, makakorwo na private marketing. Icio ciothe gũkorwo nĩo mara advance arĩmi nginya inputs, makamahe fertilizer na makahe mandawa, makamahe nginya mbia andũ private, na nĩ makoretwo manyitĩrĩire kĩrĩa industry kahinda kaigana karĩa gakinyĩte. No rĩu ningĩ hatarĩ ũrĩ kũmenya atĩ gap ĩngĩrigwo nĩ private sector interest ti cia mũrĩmi, nĩ interest cia kĩ? Cia private sector. To biacara yothe, ona ũngĩambia biacara yaku rĩ, wambagia biacara ũtigire nĩ ya gũteithia, tinateithia mũndũ ũcio ũngĩ. Rĩu kuma hau mũrĩmi wothe wa Kenya wa kahũa agĩtiganĩrio, na nĩkĩo kuma hĩndĩ ĩyo nĩ atĩ kahũa karĩ mbia mũno harĩ mũndũ wothe o tiga mũrĩmi. Kahũa karĩ mbia o harĩ mũndũ wothe o tiga mũrĩmi. Na rĩu nĩguo gũthiĩ, nĩguo gwagĩthiĩ ũkĩona atĩ nĩ atĩa hihi mũrĩmi angĩkorwo kũna maũndũ maingĩ, na ũngĩrora mawatho marĩa mothe macenjetie kuma o hĩndĩ mambĩrĩirio, makorwo mawatho mothe ma gũcenjia ma gũteithia private sector, hatigakorwo watho ũrarora mũrĩmi. Ona tũngĩrora nĩ ĩtagwo second window, ũngĩrora second window, mũndũ ũrĩa ateithirie nĩ private miller na private marketer, tondũ nĩwe nĩgetha ahota athiĩ direct a sign direct market na kũrĩa rĩ gũkũ, ona nĩwe ũrĩonagwo, ona mũgũri ũrĩa angĩũka ndangĩthiĩ marie na mũrĩmi, araria na ũyũ. Koguo ngĩrora mawatho marĩa mothe makoretwo kuo, makoretwo marĩ ma gwĩka atĩa, ma kũhingĩrĩria ma mwena wa kĩrĩa, no matirĩ ma kũrora mũrĩmi. Na nĩkĩo na mũrĩmi wothe endaga atĩa? Mũrĩmi thĩ yothe endaga maũndũ matatũ. Wa mbere, amenye ũrĩa mũmera wake ũrendio, kana nĩ kahũa kana nĩ iria rĩrendio atĩa. Wa kerĩ, arĩhwo wega. Na wa gatatũ, arĩhwo na ihenya. Koguo maũndũ macio nĩmo makoretwo mũrĩmi atĩ mũrĩmi wa kahũa ndararĩhwo, ndaramenya kahũa karĩhagwo atĩa, to kĩrĩa endirie nĩ maũndũ macio kuga makũiywo na kĩ, ndaramenya akarĩhwo mbeca cigana, akarĩhwo rĩ, agacoka agaikarĩrio. Rĩu nĩyo kwagĩrĩirwo na maũndũ maingĩ, na president no tuge ũndũ ũcio akĩũrora mũno 20 kĩndũ 16 15 akĩambĩrĩria, nĩyo ambĩrĩirie task force ĩrĩa yatongoretio nĩ mũthuri wetagwo Professor Care. Magĩthiũrũrũka Kenya ng'ima makĩrora nĩ atĩa tũngĩhota gũtũria maũndũ, tondũ rĩu hau ona gũtirĩ mũndũ agũtinda ũkĩrwo. Nĩ ũrona atĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, kahũa gaitũ volume citũ igĩthiĩ ithiĩte na thĩ. Kuma hĩndĩ gũthiĩ gakoretwo karĩ ũũ gakambate, no gathiĩte na thĩ mũno. No araigua mũndũ wothe wĩ biacara-inĩ ya kahũa ya ngĩrĩ no marathondeka mĩrigo wega biũ, no mũrĩmi no gũthirĩra. Arĩmi makiumĩrĩra kahũa ũrathiĩ kũndũ guothe. Tondũ ndirikana hĩndĩ ndarĩ waziri wa ngirigaca Nyĩrĩ, ndarora Nyĩrĩ kwarĩ na mĩtĩ ta mirioni 14 mĩtĩ ya kahũa. Na wakoraga ta mĩtĩ mirioni ta 10 no cirarorwo wega, ĩyo ĩngĩ ĩrĩ o kuo no mũndũ ndaramĩrora, tondũ rĩrĩ ũrĩgĩthiaga gũgĩkĩra na gũtirĩ kĩndũ kĩroka. Rĩu nĩ kuma hĩndĩ gwathiĩ na mbere, ĩyo task force ĩgĩthiũrũrũka ĩkĩrora maũndũ na ĩkĩona ta manana marĩa magĩrĩire kũrorwo. Wa mbere warĩ kĩndũ gĩtagwo legal reforms, gũcenjia rĩu maũndũ mawatho-inĩ. Harĩ wa kerĩ wa kũrora mathirĩ, nĩ atĩa mathirĩ ma arĩmi mangĩhota gũteithio. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩa ũrĩa mũrĩmi angĩteithio na kĩndũ gĩtagwo subsidy, gũteithia nĩgetha indo ciake igĩe raithi. Ũhoro wa gatatũ nĩguo gwathire kũrora ũhoro wa kana nĩ ũhoro wa kwambia nyamũ ĩno ĩtagwo cherry advance. Magĩthiĩ maũndũ harĩ nginya ũhoro wa kũrehe youth na kĩndũ gĩtagwo institutional gwĩkĩra hinya institution iria ciarĩ kuo. Na nĩho rĩu ũhoro wa new KPC ciokire, nĩkĩo ũraigua rĩu nĩ kũrathiĩ kũnta coffee board nĩ ikũrorwo na maũndũ macio mothe. Rĩu nĩho hathire tũgĩkinya nginya haha tũkinyĩte. Na rĩu hakinya nĩgetha meke ũrĩa rĩ, Munya ngwĩciria, Minister Munya ngwĩciria nĩ ũndũ wa experience yake nene mũno arĩ gavana kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, kũrĩa Meru rĩ, Meru. Kũrĩa makũragia majani na makakũria kahũa rĩ, nĩ arĩrĩirwo nĩ arĩmi, koguo nĩoĩ biũ biũ nĩkĩ kĩrendwo. Na thirikari-inĩ gũtirĩ maũndũ ũngĩhota gũtindĩka ũtarĩ na watho ũragũtwarithia ũrĩa kwagĩrĩire. Na twarora maũndũ macio mothe rĩ, ngwĩciria Munya arorire maũndũ macio mothe, mawatho macio, na kũringana na brief ĩrĩa aheirwo nĩ president, akĩona kweri mawatho marĩa tũkoretwo namo mothe makoretwo marĩ business centric, makoretwo makĩrora ũbwata wa biacara, mũndũ private sector, matirĩ makĩrora mũrĩmi. Rĩu nĩ ũrathire kũrora atĩa nĩ atĩa angĩhota gũ craft watho ũrĩa wĩ farmer centric, ũngĩrora maũndũ macio njugire matatũ, atĩ gũtigĩra mũrĩmi nĩ kwagĩa na waragania, nĩ kwagĩa na transparency na ũtheri ũrĩa kahũa gake karendio. Gũkorwo ũhoro wa kerĩ, mũrĩmi nĩ akona kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ahota kũrĩhwo wega. Na wa gatatũ, akorwo mũrĩmi akorwo nĩ ahota kũrĩhwo na ihenya. Rĩu maũndũ macio manyiti, nĩkĩo watho ũcio nongĩrora nĩ ũragĩa kũnyita maũndũ macio na njĩra nene. Na ngwĩciria twathiĩ na mbere na gũthathaũra nĩ ngũhota kũnyita nĩ clause ĩrĩkũ ĩrarora maũndũ macio, atĩ mũrĩmi nĩ ahote kũmenya kahũa kararĩhwo atĩa. Ũhoro wa kerĩ, mũrĩmi ahote kũmenya atĩ nĩ arĩhwo wega. Na wa gatatũ, atigĩre gũtuĩka ahote kũmenya nĩ arĩhwo na ihenya. Rĩu tũngĩrora maũndũ macio mothe na mathiĩte na kũgĩa na waragani, nĩ kuona harĩa watho ũcio wakinyire. Rĩu tũgĩgakinya haha tũthiĩ na kontra nĩ ta new KPCU twakorwo tũgĩtwarithia na arĩmi nĩ mwaka rĩu nĩ ta wa kerĩ tũrathiĩ ũhoro wĩgiĩ rĩu gũgakorwo ta cherry advance, ũhoro wĩgiĩ kũmathĩra na tũgĩthĩa kahũa, maũndũ maingĩ makiumĩra. Nĩ ndirikana ndathire rĩa mbere ndathire gũcerera gĩkundi society na ĩtagwo Igegania na harĩa ĩkoragwo Gatũndũ North. Athuri acio twathire na marehe kahũa, tũkĩmera mũke, tondũ twaikarire thĩ na board ya itũ ya New KPCU kwĩrwo nĩkĩ tũngĩhota kaũndũ kamwe twĩkĩra policy, kahũa ka mũrĩmi tigathĩo mũrĩmi atarĩ ho. A simple policy kindu nigetha tondu kahua karehwo kuri factory rĩ, karehwo gĩthĩi rĩ, mill, dry mill, gokaga niko getagwo parchment, gatwara mill ta gathiĩ gakĩrwo macini-inĩ rĩ, kaumaga grade ĩngĩ na ĩngĩ, grade mũgwa, kaumaga A B C, grade igathiĩ nginya mũgwanja. Gagacoka nĩ ũndũ wa kũrutwo kanyamũ kau ka igũrũ na kĩrĩ nĩ kagĩa kĩndũ gĩtagwo milling loss. Gakora kanini kũigua percentage nĩ yugaga kuma 18 nĩ ithiaga nginya percentage nginya rĩmwe 20 igathiĩ na mbere. Rĩu handũ hau grade ĩno na ĩno ĩngĩ hangĩkorwo harĩ mũrĩ ũndũ ũrathĩa ũtarĩ mũndũ wa ũtarĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ mwĩhokeku rĩ, kana mũndũ ũrenda kũhĩngĩca arĩmi rĩ, hau niho arĩmi mahĩngĩcagĩrwo mũno. Rĩu acio mokire makĩona nĩgetha makiuma maumire mena milling statement ya makĩmenya ĩ yao ĩhana atĩa, ĩ B nĩ cigana na milling loss yao ĩhana, na nĩ ũkuona watho ũcio nĩ ũraringĩrĩra ũndũ ũcio, tondũ arĩmi acio ma hĩndĩ ĩrĩa ma understand kana makorwo mamenya kahũa kao karendio atĩa na hagĩa na ũtheri handũ hau na handĩ handũ ndingĩhota gũ challenge mũndũ wothe ũrĩa ũrandirwo na mũkarĩmi na kahũa ka mũrĩmi, ona akorwo nĩwe marketer, angĩkorwo nĩwe miller rĩ, ona tũti ona akorwo nĩ association yanyu rĩ, ona mũtiĩndĩkĩra kĩndũ gĩtagwo Coffee Transparency Portal, atĩ mũrĩmi wothe kahũa, mũndũ wothe ũrathĩa kahũa ka mũrĩmi rĩ, agekĩra handũ mũndũ wothe angĩrora. Nĩ ũrahota kũmenya niĩ ndĩ ta mũrĩmi nĩ ngũrũmĩrĩra. Exactly. Ta rĩu nawe no ũrũmĩrĩre ũkamenya atĩ kahũa gaku nĩ karoka, tondũ kahũa ka Kenya gakoragwo, kahũa ga Kenya nĩ gakoragwo karĩ organized wega mũno. Ũhoro wa transparency ya kahũa ga Kenya nĩ tondũ gakinya he nyamũ ĩtagwo, kaheagwo nyamũ ĩtagwo outturn number. Namba ĩyo ĩrũmagĩrĩrwo nginya gathiĩ thoko. Koguo kahũa gaku gakinya nĩ ũndũ ũngĩhota kũrũmĩrĩrwo wega, no tu kauga atĩ outturn KZ ĩrĩa yokire yake ya 20 ĩyo nĩ kũmenya nĩ ya kuma gĩthĩi gĩtagwo Mũng'ang'a rĩ, nĩko gathire kĩrĩa karaumire A percentage igana atĩa, AB percentage igana atĩa, na karathire milling loss percentage igana atĩa. Tũngĩgĩa na level ya transparency, ona mũrĩmi gũtingamakanagia nĩ wa mũthĩra na nĩ wa, tondũ maũndũ macio nĩ makoragwo monete. No rĩu ũmũthĩ ũyũ ona ũngĩthiĩ ũiguaga ũkaigua factory nyingĩ ona aingĩ matirakorwo makĩmenya kahũa kao gathi rĩu metagĩra mendia rĩ, no ta ũrĩa wĩtagwo mũthiũrũogo no No ũrĩa rĩrũ. No mwĩrĩrwo, by the way rĩ, rĩu ona TBM mũrarĩhwo atĩ kĩndũ rĩti marerwo ta rĩu ũkaigua marerirwo rĩu ona gũtirĩ kĩndũ, inyuĩ ona gũtirĩ kĩndũ mũrarĩhwo. Rĩu maũndũ macio nĩmo ũrathiĩ mathiĩte magatũma mũrĩmi agakorwo ndangĩhota gũthiĩ na mbere, tondũ nĩ tũraigua na nĩ ma na ũndũ wa mbere nĩ kuga atĩ kahũa gaitũ nĩ gathiĩte na thĩ mũno. No ũndũ wothe rĩ, production ĩngĩthiĩ na thĩ rĩ, kana kaũndũ gothe kangĩthũka, wagĩrĩire mũndũ akeyũria ciũria nyingĩ, nĩkĩ kĩratũma, nĩkĩ kĩratũma andũ makauga ĩhĩ tondũ matirekĩra bataraitha, maraga gwĩkĩra bataraitha nĩkĩ, nĩ ũndũ wa kĩ? Rĩu ũngĩrora mbere rĩ, Nĩ mũgũkinya hau, sorry nĩ gũtua mĩario, nĩ mũgũkinya hau mwĩta New KPCU mwanjie gũthomithia mũrĩmi one, ũthomithie mũrĩmi ũguo wauga atĩrĩrĩ, mũrĩmi atwaraga kahũa, acoka akenyitanĩria, ageterere o ũrĩa kerwo, nĩ karaheire, nĩ karorire, nĩ karekire, o ũrĩa kerwo. Two, ũkorwo mũgĩthomithia mũrĩmi ũndũ wĩgiĩ, tondũ gwa kahinda gaka tũraria ũhoro wa quality nĩguo nĩguo na quantity, atĩ mũrĩmi arenda o karĩa kariuma arute agethe kaingĩ, no ndarora quality kana wega wa kahũa gaka. Mwĩ haha ha gũkorwo mũgĩthomithia mũrĩmi ũhoro wa atĩ we no nginyagia ũmenye product yaku ĩkiuma mũgũnda nginya rĩrĩa ĩrĩkĩrwo gĩkombe o ĩnyuo mabũrũri ma nja, nĩ ũhotete kũrũmĩrĩra. One, reke tuge maũndũ maya na haha nĩ handũ ndĩrona andũ marageria kũhĩngĩca, gwĩkĩra haho andũ, makahĩngĩca andũ hanini, tondũ ndũngĩaria ũhoro wa quality ndũngĩhota kwaria kahũa kahũa na ta mĩmera yothe rĩ, karĩ stage ithatũ. Harĩa tugaga production on farm, harĩa twĩtaga processing nĩ ya gũthiĩ, na harĩ market. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrora mwena ũmwe na uge atĩ nĩguo wathondeka ũtathondekete ũrĩa ũngĩ. Rĩu andũ marauga ĩhĩ marĩmi nĩ merwo mongerere, na noguo ndauga arĩmi ndĩrega nĩ arĩmi nĩ mongerere kahũa kwa arĩmi a Kenya no makinyie mũtĩ ũmwe wa kahũa rĩu andũ karauma kiro 2 Kenya ng'ima average, tiga nĩ Kĩrĩnyaga mathiaga thiĩte magathiĩ kĩndũ mathiĩte kiro cia kiro 6. Kenya mũtĩ ũmwe ũrauma kiro Kenya average nĩ kiro, na in the 80s ta Nyĩrĩ average yarĩ 14 kilos. Koguo Kenya no makinyie 10 o arĩmi arĩa. No rĩu andũ marauga arĩmi nĩ merwo mongongerere, nĩ mateithio mongo, no mũndũ aroria atĩ nĩkĩ gĩatũmire, tondũ ndũngĩhota kũrora part ĩmwe ũtarorete iria ingĩ ciothe. Ona mwĩrĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, ona nginya ona kwĩragwo nginya ona nginya mwĩrĩ rĩ, gũtirĩ ũndũ ũkorwo atĩ ũkĩrĩo nĩ mũtwe rĩ, atĩ ndirĩ mũndũ mwega tondũ akĩrĩo mũtwe ũrandĩa akĩrĩo, no nginya tũrore maũndũ macio mothe. Rĩu tũkĩrora nĩ tuga nĩ kuga atĩ na haha nĩho tũrauga akorwo ta ithuĩ tũrĩ nĩũke na andũ arĩa angĩ kũnyitana kaunti na thirikari cia kaunti, kuga atĩ thirikari cia kaunti reke tũkorwo atĩ mũrĩmi mũrĩmi akuongerera bataraitha na kĩrĩa gĩũka angĩkorwo nĩ eka mathabu. Arĩmi a Kenya nĩ mekaga mathabu. Nĩkĩ kĩratũma mũrĩmi ũcio wa Kenya mũrauga ndarahota kũruta kahũa kaingĩ, nĩ araruta makandamia maingĩ, nĩ araruta avocado nyingĩ? Tondũ handũ haha nĩ aramenya ithabu rĩake igĩgoka kĩna akahũrithania. Rĩu ona akĩhũrĩra mwanake wake ũrĩa ũkoragwo Nairobi akĩmwĩra njenga ta ngũrĩra kabataraitha kamwe. Gakonia kamwe njikire haha tondũ nĩoĩ maũndũ macio. Rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũtingĩhota kũrora no nginya ĩkorwo ĩrĩ integrated approach. Tuge kuma thoko atĩ mũrĩmi akorwo nĩoĩ, hakorwo na transparency kuma thoko nĩgetha ĩ connect nginya production. No twĩrwo mũrĩmi a produce, ndakũ produce tondũ mũrĩmi wa Kenya ti mũritu, tondũ nĩwe wa produce, tondũ angĩkorwo nĩ a produce na akagĩa mbia hĩndĩ ĩyo rĩ, kahinda gaka nĩkĩ gĩatũmire atige? Angĩkorwo kĩũria kĩu tũtireyũria, na ũngĩrora bill ĩno ya Munya he tũmaũndũ ĩgeretie kũnyita kũnyitĩrĩra handũ hamwe mũno, nĩguo rĩu bill ĩtararora mwena ũcio, ĩtarĩ farmer centric, atĩ ĩrauga atĩrĩ, mũrĩmi nĩ erwo aikare o mũgũnda, no ndĩrenda atĩ amenye maũndũ maya ma ndĩra connect. Hau nĩho tũngĩkorwo tũkĩhĩtia, na nĩguo tuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩ ũrendera mũrĩmi wa kahũa wa Kenya wega, no nginya tũ connect ũrĩa thoko ĩrekwo, tũ connect ũrĩa processing ĩrekwo, na nĩgetha tũ connect na mũgũnda. Rĩu hau nĩho wagũkorwo easy mũrĩmi kuga atĩrĩ, ndathiĩ kũhanda ĩka ĩmwe ya kahũa, ndĩkĩra bataraitha igana tondũ ndĩrathomithirio nĩ mũndũ wakwa wa county, county nacio nĩcio cioire to county nĩguo gwakinyire. Na mũrĩmi to nginya ndĩrakwĩra ona county mangĩaga extension, mũrĩmi ũrarĩhwo wega nĩ akwĩyethera extension yake. Ũmũthĩ ũyũ harĩ nĩ njũĩ ta rĩu ndoraga dairy, ũhoro wa ndĩri iria-inĩ, iria njũĩ nĩ ma consultants aingĩ mũno, andũ metagwo Maina, MD Maina, Maina. Gathi, Alex, andũ aingĩ mũno mekaga tondũ arĩmi mamarĩhaga directly tondũ marona mbeca kuma kĩ. Koguo tũtige kuga atĩ mũrĩmi angĩkorwo nĩ arona mbeca kĩrĩa ndakoragwo na problem gwetha nginya advisory. Although advisory kana extension, it is a public good, thirikari no nginya invest na tuga thirikari cia county. Hau nĩ ndĩ no nyende gũtĩtĩrithia hanini njuge atĩrĩrĩ, in agriculture extension harĩ ũrĩmi nĩ ta ũrĩa arutani makoragwo harĩ gĩthomo, kana ũrĩa mandagĩtarĩ na manurse makoragwo harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ndũngiuga wĩna health kana ũgima wa mwĩrĩ mwega ũtarĩ na manurse na ũtarĩ na mandagĩtarĩ. Ndũngiuga wĩna gĩthomo kĩega ũtarĩ na arutani na ũtarĩ na arutani. Koguo noguo tũngiuga tũtikauga ngirigaca itũ nĩ njega kana ũrĩmi witũ nĩ mwega angĩkorwo tũtirĩ invest na extension njega. Koguo hau nĩ ndĩrauga na onakorwo private sector nĩ ĩra produce, nĩ ĩkoragwo ĩgĩka ũrĩa, ũcio nĩ wĩra wa thirikari na cia county, no nginya tuongongerere hinya handũ hau. Nĩ warĩrĩria ũhoro wa maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo meho, atĩ ũhoro ũyũ wothe nĩ chain, nĩ ũthiĩte ũnyitithanĩte kuma mũrĩmi kuongerera kahũa gake nginya ĩrĩa karĩũkaga process nginya ĩrĩa karĩendio. Na mwĩna bills hakuhĩ 14 iria citwarĩtwo thĩinĩ wa bunge, na mũno mũno kwĩna Coffee Bill 2021. Haha naho atĩa bills ici nacio rĩ, irenda kũrora atĩa, irenda gũkindĩrithia atĩa ũhoro wĩgiĩ mũrĩmi, processing ya kahũa gake na wendia wako na kweheria mũno mũno rĩrĩ broker haha gatagatĩ-inĩ? Thank you mũno. I think nĩ wega kũrora, in fact na rĩu kwa twĩna kwanja twĩna bill, twĩna ĩno Coffee Bill 2020 ĩrĩa ĩrĩ 2020. National Assembly, National Assembly, na tũrĩ ĩngĩ Senate na bill. Hena ĩngĩ nyingĩ mwena senator na nĩguo ngwenda gũcoka kuma Ĩyo nĩ ngũrie. njugĩte ĩrĩa atingĩtwo nĩ ĩyo nĩ ĩtagwo nĩ Senator Nduiga. Twĩna, Na ĩno ĩngĩ Nduiga, na ĩno ĩngĩ na tuge ningĩ mwena ũngĩ nĩ ya CS Peter Munya. No tuge ũguo, no tuge icio ciothe ikĩrĩ o kahũa-inĩ. Nĩ ngũgeria kũhutia wone atĩrĩrĩ, ũngĩhota watho-inĩ maũndũ maya ma public policy ndũngĩhota kũ discuss watho mũndũ nĩgetha ũmenye watho ũrĩa ũrĩũka wega rĩ, no nginya ũrore maũndũ merĩ. Ũhoro wa mbere rĩ, ũrore atĩrĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ ũrarĩ ho, what is the rationale behind the law, nĩ thĩna ũrĩkũ watho ũyũ wageria gũkiua. Na nĩguo twauga ta maũndũ maya maingĩ nĩmo ndauga macio ma mbere, atĩ akorwo nĩ kahũa-inĩ twĩ mũrĩmi ũtararĩ ũraigua ndararĩhwo wega, mũrĩmi ũraigua ndaranyita mbeca ciake na ihenya, na mũrĩmi ũtaramenya ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũroraga harĩ watho rĩ, no nginya ũrore atĩrĩ, the philosophy ya promoter wa bill ĩyo, mũndũ ũcio ũra promote bill nĩ atĩa ecirĩtie, nĩ atĩa meciria make. Meciria ma kana nĩ atĩa na meciria ma mũndũ kwanja maingĩ ti tondũ ndũngĩmona rĩ, ũhotaga kũjudge meciria ma mũndũ na action ciake. Ta rĩu tũngĩra mawatho maya merĩ, ũrore watho wa Senator Nduiga rĩ, na tuone nĩ ũratwarithio nĩ mũndũ wĩtwo CS Munya. Ũngĩrora CS Munya rĩ, philosophy ya CS Munya nĩ kĩ? Ũngĩenda kũmĩ understand wega, no ũmĩ understand ta hĩndĩ ĩrĩa arĩ governor wa Meru, hĩndĩ ĩrĩa arĩ nginya chairman of Council of Governors. Munya ũngĩtara hĩndĩ ĩyo nĩo mambĩrĩria nyamũ yetagwo kĩ, pesa machinani. Koguo nĩ kuona Munya philosophy yake nĩ gũkorwo na resources gũthiĩ kũrĩ mwananchi wa kawaida. Koguo we nĩ mũndũ wa empower grassroot. Koguo ũngĩrora bill yake, it is very much farmer centric. Koguo ĩraria ũhoro wa production, ĩkaria thoko, ĩkaria processing, ĩyo ĩraria maũndũ mothe. Ũngĩrora bill ta ya Senator Nduiga rĩ, Senator Nduiga nĩ ũkamenya hĩndĩ ĩngĩ nĩ minister wa cooperative. Ũngĩtara hĩndĩ arĩ minister wa cooperative rĩ, a strengthenire mũno, augaga ũcio nĩ ũgwĩkĩrire mabocaga cooperative itigaithie iria nini, ikorwo inyitanĩte igakorwo irĩ nĩgetha ikorwo irĩ nene, and it's a good approach. Koguo we Senator Nduiga nĩ more of a, from a business side. Araguci koguo ngĩrora yake rĩ, yake ona ĩhutĩtie o coffee ya gwĩkĩra coffee board research, ndĩhutĩtie thoko-inĩ ona hanini na press, tondũ hau nĩho andũ private sector rĩ marenda kũhutio, na nĩkĩo mbirũ ici tondũ ingĩtua gwĩka ũrĩa rĩ, nĩguo ndingiuga rĩ, finally nĩgetha itiga confuse mũrĩmi rĩ, no hoe atongoria erĩ, akorwo nĩ Senator Ndwiga arore one atĩrĩrĩ, data wangĩ harmonize na neno ya nĩgetha tukorwo Ĩkorwo ĩ ĩmwe. Nĩ mbirũ ĩmwe tũra discuss, tondũ rĩrĩ aya nĩ they are senior, aya nĩ atongoria senior harĩ bũrũri ũyũ, makoretwo ũrĩmi-inĩ kahinda karaihu. Rĩu rĩrĩa tũkaigua tũra discuss na asane na gweka ũrĩa rĩu ũkaigua andũ matikwenda gũ confuse, no hoe handũ hau marĩhota gwĩka ũrĩa. No reke rĩu ndore in general mbirũ ici irarora atĩa ta mwena wĩ product, tuga irarora maũndũ maingĩ. Wa mbere cierĩ nĩ ta harĩ maũndũ marĩa iraiguithania nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na regulator ũrĩa njugire thirikari yehereire rĩ, thirikari nĩ ĩrageria gũcoka na kũgĩa na regulator ũgwĩtwo coffee board. Ĩyo ĩho na mbirũ ciothe nĩ irauga ũguo. Mbirũ ĩrĩa ĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrarorwo haha rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩkauga kũgĩe na research, Coffee Research Institute ĩheo hinya na ĩcokio na hinya, na nĩ maracoka makauga atĩ kũgĩe na maũndũ mangĩ ma county. No mbirũ ya ũngĩrora mbirũ ya Munya rĩ, nĩ ĩgathiĩ in depth ningĩ mũno ũhoro wĩgiĩ processing ya nĩ ĩrauga nĩ njũĩ handũ ha nĩ contentious, no ĩgathiĩ nginya ĩkaangiria ũhoro wa processing ũrĩa ũhandĩkaga atĩ gũtirĩ kahũa ka mũndũ ka mũthĩi mũrĩmi gathĩo atarĩ ho, na ĩkauga nginya maximum ĩrĩa ya process ĩno ĩtũngĩta milling loss ĩngĩkinya ha handũ hau, nĩ kũgeria kũhakikisha atĩ arĩa mangĩhota kũhũthĩra area ĩyo gũthũkia ndĩngĩka ũrĩa na ĩka insist ũrĩa ũrĩhota kahũa anyita information ĩrĩa nĩ ĩmĩheaga, akamĩhe county, akamĩhe kĩrĩa akamĩhe coffee board na akahe nginya mũrĩmi angĩenda no aheo. Rĩu ũrona nĩ ĩrakinya ĩgacoka nĩ yũkĩte handũ ha ũndũ ũrĩa ũngĩ ugaga maũndũ marĩa matatũ mũrĩmi endaga rĩ. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa koguo ĩka address ũndũ wa mũrĩmi amenye kahũa gake karendio atĩa, ĩyo nĩ ĩra address no ĩgacoka ĩka address part ĩno ĩngĩ ya kuga atĩrĩ, mũrĩmi arĩhwo na ihenya. Harĩ handũ ha nyamũ ĩno ĩkĩrĩte nyamũ ĩretwo DSS, Direct Settlement System. Ĩno nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũrĩmi kahũa tondũ ta rĩu kaingĩ gwĩkagwo na nĩguo kũrathiaga kũndũ kũingĩ. Mwaka ũyũ nĩ tũronire improvement nene mũno atĩ andũ marendirie kahũa na gũkinya kĩndũ February andũ arĩmi othe mararĩ arĩhe. Mbere ĩyo kũrathiaga hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo mũnya atakĩrĩ ho ngũnjĩ na gũtirĩ ũndũ ũcenjetie, no ngũiya nĩ mũkamenya he mũndũ ũranegena, he mũndũ ũngĩrora maũndũ. Ũraiguaga arĩmi matwĩraga mendirie kahũa makotwaria December, marĩhagwo July na nĩ kendirio gakĩigwo. Rĩu ĩno ĩra ĩno DSS ũrĩa ĩraona ĩkuga atĩrĩ, gũkagwo na ĩka watho ũkauga wendia kahũa ka mũrĩmi, within 14 days gakorwo cikĩtio ici nacio andũ othe makarĩ rĩu mathirĩ mao rĩu mũndũ karĩrwo haha, mbeca igathiĩ direct kũrĩ account ya mũrĩmi. Ũndũ ũyũ na nĩ nyende kwĩra andũ makorwo ũndũ ũyũ ti ũndũ mũritũ. Ũrĩa ũrĩka nĩ atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩmi fact society ĩratwara kahũa kayo kũrĩ mira rĩ, society nĩ ĩkoragwo already handũ hau yũĩ cost ciao nĩ kĩ, maũndũ mothe nĩ maro, na koguo magĩe kũmenya mbeca ciauma iria ikarĩhwo rĩ ĩti. Koguo makiuma nĩ wakorwo o mũndũ cost agatirio mbia cigana, koguo ciarĩhwo hatirĩ ũndũ ũngĩthũka angĩkorwo mbeca nĩ igũthiĩ direct kũrĩ kĩ, kũrĩ mũrĩmi, tondũ angĩkorwo tũtikorwo address ĩmwe ya gũthiĩ mũrĩmi, tũtikorwo tũgĩteithia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gatatũ nĩ kuga atĩ nĩ ĩrarora mũno, nĩ ĩrauga ũhoro wa gwĩkĩra hinya Nairobi Coffee Exchange or ĩno ĩkorwo auction. Kahũa ga Kenya kĩndũ up to 80% or more kendagio through the auction, na mbere ĩyo nĩ kũrakorwo na inegene rĩingĩ mũno atĩ auction ĩno itũ ndĩrakoragwo ĩrĩ kĩ transparent. Rĩu nĩ inegene rĩkoretwo rĩkuo, na niĩ he kaũndũ ndekire, it was very interesting, na no hoe mũndũ wothe arĩthiĩ arore data, tondũ Coffee Exchange is among, ngwĩciria nĩ institution imwe harĩ Kenya igaga data yayo wega mũno. Kĩrĩa ũngĩthiĩ ũthome, ũngĩthiĩ ũrore data yao na no njĩra I can challenge, ndamĩrorire kwanja ya 20 20 2019 2020 na gũcoka na thutha ũguo rĩ, it was a, it had a, yarĩ na kapattern kararĩ very peculiar. Ũkona kaĩ harĩ andũ marathaka na ũhoro ũyũ, ũronaga atĩrĩrĩ, na no njĩre mũndũ wothe athiĩ arore na analyze. I want somebody, no njĩre mũndũ angĩni challenge handũ hau ũrore data ĩyo, warora wonaga atĩ kahũa karĩa gothe kagĩaga $400 and above, it was only 2% hĩndĩ ciothe, gĩcunjĩ kĩa 2%, hĩndĩ kana nĩ soko, kana nĩ market ya mbere, kana nĩ ya mũico, ũkaroka only 2%. O ũrĩa- O ũrĩa kũrathiĩ na ũkarigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ thoko, a perfect market ĩroraga ĩ thoko ĩrĩa ĩna wa ĩroraga atĩrĩrĩ kũringana ta rĩu ũngĩrora kahinda mwaka ũyũ ũrĩa yathiĩ rĩ, gũtirĩ na kũragũrwa quality na ũrĩa gũthia ũroni nĩ ĩrathire wega, no kuma na hau mbere rĩ, ũkona maybe accusation ĩyo yarĩ ho ta yarĩ ho. Niĩ ndarorire ndambia ngĩona handũ hanĩ harakwa hena ũtheri. Rĩu nĩ kũrora atĩrĩ, ĩno ya bill ya nĩ hote kũrora handũ hau atĩrĩrĩ, no tũgĩe na waragania handũ ha, tondũ korwo no tũgĩe na transparency maki na transparency ũkawanyitithania maũndũ. maũndũ maya, atĩ kahũa karĩa kaumire society ĩno ka mirioni 80 na ekĩra ekĩra milling, ekĩra milling loss, ekĩra quality ciake harĩa system-inĩ akorwo nĩ potent nĩ ciarorwo ciathiĩ thoko. Rĩu nĩ kũnyitithanio kona atĩrĩ, kahũa gaka na quality yarĩ njega harĩ thoko yagĩũka atĩ nĩkĩ mbei ciagĩkorwo, nĩgetha mũrĩmi we agĩcoka kũria maũndũ macio rĩ, nĩ arona ũrĩa maũndũ manyitanĩte. Koguo nĩ kuga atĩrĩ, bill ĩno wa Munya nĩ ĩrathiĩ ĩkarora maũndũ macio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ĩrarorera mũno na ngwĩciria nĩ atĩrĩ, na this is an interesting part, hĩndĩ ĩrĩa thirikari yehereire andũ arĩa matũraga maheaga arĩmi fertilizer na ndawa rĩ, nĩ mira, nĩ marketer, na arĩa matũraga mamaheaga marũni ma nginya ma nginya gũtwara thibitarĩ nĩ koguo nĩ andũ marutaga wĩra mwega mũno. Ũcio nĩ wĩra mwega, no naguo tondũ nĩ wĩra ũtarĩ regular, gũgĩkorwo harĩ ao gacunjĩ kao matikĩte advantage, makoraga society nyingĩ mũno tondũ magũthiĩ hĩndĩ mũrĩmi agathiĩ akorwo nĩ rũni, akaheo rũni na interest, tondũ gũtirĩ mũndũ ũraregulate. Hatirĩ mũndũ ũrarora. Gũtirĩ mũndũ rĩu rĩu nĩ gũtirĩ mũndũ mawatho ũrarora maya. Gũtirĩ mũndũ ũrarora handũ hau ũrathiĩ atĩ. Koguo ĩyo nĩ part nayo rĩu watho nĩ wa Munya uga atĩrĩ, nĩgetha mũrĩmi onakorwo nĩ akwa access mbeca iria angĩ access rĩ, reke akorwo nĩ a regulated body, mũndũ ũngĩhota kuga atĩ nĩgetha ndarĩkĩraga interest 20, tondũ ona mangĩtwara mũndũ endelee gwĩkĩra interest 20 kana 30 rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria. Ĩgacoka endia kahũa, akamba agatinia twake tuo agekĩra mũhuko. Rĩu nĩkĩo ũrĩiguaga tũkaigua harĩ society ĩrendirie kahũa ta ĩmwe itũ ndĩraiguire kũrĩa nyĩrendire na arĩmi marahĩrwo zero. Ta njĩra mũtware kahũa na ũkaigua arĩmi nĩ marĩhwo zero. Rĩu nĩ kũrĩa tondũ mambire mwarĩhio mathirĩ mene mwatwarirwo rĩngĩ, onakorwo nĩ bataraitha mwatwarĩirwo, ndwatwarirwo na rĩngĩ mũkĩongererwo kĩrĩa mũkĩongererwo akorwo nĩ interest yayo ĩrĩ igũrũ, akorwo rĩu handũ hau haregirĩtwo, no handũ hau harĩ quite a number of them, market na mira makoretwo makĩteithia industry, marutĩte wĩra mwega, no nĩ harĩ quite a number of them nao moragĩte industry ĩyo, na kwĩna there are so many examples kũrĩa mathiĩte makaruta wĩra ũcio. Ta rĩu ndĩrona ũyũ arauga atĩ nĩ mweka wega mũno nĩ kũrehe mũndũ wa kahũa. Niĩ gakwa nyendagĩria broker One. mũnini mũgũnda-inĩ na ndĩgathondekete wega mũno tondũ gatirĩ mbeca. Esther kuma Kiambu. Gake we arakendia mũkohoro. Nĩ ma na nĩ na na hau point ya Esther nyita nĩ point ina bata mũno harĩ na nĩ ndĩraririkana harĩ mawatho maya mara mara nĩ hĩndĩ andũ maratwara memorandum. Nĩ thomete memorandum iria ciothe itwarĩtwo mbunge, tondũ nĩ nĩ ngeretie, nĩ thomete almost iria ireka ũrĩa. Ta rĩu harĩ imwe na nĩ mũndũ wandũmĩra na ngĩmĩkĩra Facebook-inĩ yakwa, mũndũ makĩndũmĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Uganda na kũrĩa kũngĩ arĩmi mendagia nĩ menda kwendia mũkohoro no meke atĩa? No harĩ bill ĩyo rĩ, handũ hau nĩ ĩkĩtwo outlawed, ĩkĩtwo atĩ kahũa gatingĩendio, no na ĩgĩkĩragwo bill. In fact, no njuge na no njĩre nginya waziri Munya hau na nĩ hakwenda hekwo atĩa, ha open up atĩ mũrĩmi angĩkorwo mũrĩmi akorwo arĩ free kwendia ũrĩa wothe angĩenda, aigua nĩ akwendia mĩkohoro akendia mĩkohoro, aigua nĩ agũtwara nginya gagathiĩ gathĩo na gatwarwo thoko, akaigua nĩ agũtware hau ũguo. Tondũ ta rĩu kĩratũma wone, ndirikanaga rĩmwe ndĩ hĩndĩ ndĩ waziri, ndarĩ kũrĩa Nyĩrĩ, athuri mokire a kuma na kũrĩa gwĩtagwo Mathĩra, he society yetagwo Mathĩra North, magĩũka na factory yetagwo Rũĩ Rũirũ, magĩũka gũka waziri, magĩũka na tũgĩikara mũcemanio, mokĩte na MCA wao mũndũ wĩtagwo Erastus Mũriũki, magĩũka makĩnjĩra. It was interesting tondũ mokire arĩmi, hagĩũka nginya magĩtwĩra rĩu arĩmi mauga atĩrĩ, rĩu waziri twenda mwarie mũhote kũmbũrũka nĩ kũnina kahũa. Nake ũngĩ akiuga ĩhĩ, ithuĩ ũrĩa tũrauga rĩ, magĩtwĩra tũraiguire tiga gũtirĩ mwĩkĩra watho, ithuĩ kahũa gaitũ rĩ, twatwara factory rĩ, mathiri tũtinagio mbeca igathira, ithuĩ twendagĩria kĩ broker. Rĩu nĩo manjĩraga rĩu haha rĩ, we kanyangia tua. Tũtigatuĩke ũhoro wa broker ehere. Werora na kũndũ kũngĩ ndũgatue broker. Niĩ ona nĩguo ndamenya, ona ndinai Ona ndindaigua. Niĩ ndinaigua kahũa nĩ kanyu. Rĩu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũrĩmi nĩ agĩrĩire, tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ thĩ ĩno gũtirĩ kĩndũ kĩũkaga na mũndũ mũgima ta freedom. Reke mũrĩmi angĩkorwo nĩ akwenda mũkohore endie, akorwo gũtigũka mbeca rĩ, reke athiĩ gwĩka ũrĩa ako ũrĩa factory iramũtwara society, tondũ harĩ society ta rĩu na watho nĩ ma no nyende mũkohoro na nĩ nyende kũ address mũkohoro ũroka nĩkĩ, tondũ factory society imwe ciagĩire mathirĩ maingĩ mũno atĩ mũrĩmi atwara kũrĩa atinagio mbeca ciothe. Ũgwĩtwara kũrĩa nĩkĩ? Ta rĩu na society nyingĩ nacio na rĩu county nĩ ithiĩte ikĩgeragia kũrora atĩ ingĩ innovate. Rĩu he kaũndũ ndĩronire interesting, governor ũyũ wa Murang'a, Mwangi wa Iria, arekire agathiĩ atĩ angĩkorwo nĩ arĩmi manyitana marĩ andũ mwanyitana mũrĩ andũ ta anana rĩ, mweciria rĩu factory mũtigũthiĩ factory no mwĩyambĩrie kanyu ka association rĩ, akamahe license. Koguo no mũnyitane mũrĩ arĩmi. Ĩĩ, it was very interesting ndĩrona Murang'a, governor wa Murang'a Mwangi wa Iria na timu Mwangi wa Iria, yake ĩĩ. Nĩ mara it's a very innovative. Angĩkorwo harĩ ta rĩu harĩ group ndĩ maratũra mathiũrũrũkaga society yao ndĩreka ũrĩa, makandĩka marũa makatũrehe, makandĩkĩra nginya waziri ki no nĩwe no nginya mũgĩthire society. Rĩu kahinda marathire marauga no meige mega group maranga athuri 12. Mathiĩ kwĩ gavana wao na timu yake ya kahũa rĩ, maramahe permit na wa gũthiĩ na pulping. Na nĩguo kwenda kũgĩe na that freedom, reke mũrĩmi atige kuohwo. Wenda reke mũrĩmi enda kũhĩa, reke ahĩe akĩnoga, nĩ ahĩa akĩroragĩra we mwenyewe. Oĩ haha Oĩ, nĩho ndahĩa. Haha nĩho ndahĩa raindi. No mũrĩmi tondũ haha aranyitwo ta aranyitwo ũguo, atĩ mũndũ ũrĩa ũroka atĩ nĩ ara protect mũrĩmi, no ũyũ ũraigua nĩ atĩ nĩ mũrĩmi aranyitĩrĩra rĩ, we nĩ arathondeka mbia, no mũrĩmi ndarathondeka mbia. Na nĩguo ndĩrauga bill ĩno na nginya maũndũ marĩa tũgũthiĩ na mbere rĩ, reke mũrĩmi, reke bill ĩtagũkorwo ĩkĩrora mũrĩmi kana interest ya mũrĩmi mũtagũkorwo the more ĩrĩa tũreta farmer centric, gũtirĩ kũndũ ĩgũtũtwara. Na nĩguo ndĩrauga ni so far ĩno ya Munya, tondũ ndĩmĩrũrangĩte mũno tũgathiĩ na ngathiũrũka nĩ ũndũ wa nginya hihi ĩyo yake nĩ ĩronania it is had a lot of mambo nyingĩ irarora mũndũ ũcio wĩka kĩ wa mũrĩmi. It is very farmer centric. Ĩno ya senator ĩra koguo ingĩnyitani it will harmonize the industry. Ituĩke mbirũ ĩmwe. Ĩkuĩte mbirũ ĩmwe nyite, tondũ nĩwaigua irarora koguo ndi handũ hangĩhota ituĩke mbirũ ĩmwe, tũrone tũrone twarora mwena wa biacara, tondũ maũndũ mothe we need each other. Ũrĩa ũrendia, ũrĩa ũragũra, ũrĩa ũrathĩa nĩ arenda mũrĩmi, na mũrĩmi nake nĩ arabatara aya. Wĩ thĩinĩ wa ũhoro ũyũ mũno na nginya ũgatuĩka CEC, ũgoka nginya gũtuĩka chairman wa new KPCU. In the event andũ aya erĩ, senator na CS, mangĩa kũiguana ũhoro wa mbirũ ici, nĩ ha ũhoro ũngĩbacĩra, nĩ ha hangĩthũkĩra? Tondũ no igua ũyũ, ĩno ya senator ĩrarora mũno biacara, mwana biacara, no ĩno ya CS ĩrarora kuma harĩa mũrĩmi na mbeca iria cigũcoka thĩinĩ wa mũhuko wake. Mangĩa kũiguana rĩ, na kũgĩe ngahĩha ici na harĩa nginya kũratuĩka atĩ ona counties nao makauga icio mbirũ nĩ ciao, ithuĩ ona tũtirorio ũrĩa tũngĩenda na arĩmi aitũ, na arĩmi nĩ aitũ me gwitũ macinani. Mangĩa kũiguana haha naho atĩa? Ah, reke njuge atĩrĩ, kahinda ta gaka tũrĩ ũguo, ta gaka tũkinyĩte rĩ, hĩndĩ ya mbirũ yakinya ta haha ha public kana andũ kũheana kĩrĩa rĩ, kaingĩ position icio andũ maigua nĩ skill cia negotiation. Ĩ nĩ mũndũ arenda kwango mwena ũmwe, koguo no ndĩrauga atĩ mbirũ tũngĩhĩtũkia mbirũ ĩrĩa ĩtagũkorwo ĩkĩrora mũrĩmi, I can tell you for sure, arĩmi gũtirĩ mũndũ kũhutia kahũa rĩngĩ, gũtirĩ mũndũ gũcoka kahũa rĩngĩ angĩkorwo mũrĩmi iria iria ĩkorwo gũtirĩ mũrĩmi ndagakorwo arĩ guarantee atĩ nĩ amenya kahũa gake kararĩhwo kararĩhwo karendio atĩa. Mũrĩmi angĩkorwo ndagakorwo arĩ guarantee atĩ kahũa gake kararĩhwo atĩa, na ndagakorwo rĩngĩ kahũa gake karĩhwo rĩ, no ngwĩre for sure Kenya in the next tũrigane ũhoro wa kahũa twĩke ũndũ ũngĩ for sure. Aya, koguo ti ũkorwo ũndũ wa kũnyitĩrĩra mũrĩmi wa kahũa ndagũtũra athiũrũrũkaga atuĩkĩte ngombo ya andũ arĩa angĩ, na nĩ augĩte ũguo many places. Rĩu nĩ nĩkuo ũrona ta rĩu na nĩguo ũrona ta rĩu na ũngĩona ta rĩu ũngĩona na mbirũ, na nĩkĩo ndauga mbirũ na ĩno ya Munya harĩa ta rĩu akorwo nĩ nginya akorwo nĩ ta coffee, nĩ ta coffee board rĩ, nĩ ĩra open gũtuĩke na gũkorwo na representative a arĩmi. Mũrĩmi akoragwo hau nĩgetha marĩ represented, nĩgetha interest ciao igeka atĩa, ikaiguithio. Rĩu tũngĩkinya handũ tũigue nĩ njũĩ niĩ, what I know for sure nĩ atĩ nĩ marĩkinya handũ tũngĩkinya handũ gũkorwo atĩ nĩ twarĩkia tũthiĩte na mbere, tondũ ta rĩu tũngĩrora kahũa gakwe tũgathĩ, let's not lie to each other. Karathiĩ kagwĩte kagwĩte. Ĩ, na no njũrie mũndũ wothe ũrauga akorwo nĩ private, ũrauga nĩ akoretwo kahũa-inĩ, angĩkorwo ti itherũ ĩkorwo ũkĩruta wĩra mwega rĩ, nĩkĩ mĩaka yothe gakorwo tũgathio na thĩ? Ĩ, tũtitire tũmenye atĩ kwĩna problem, kwĩna thĩna, mũrĩmi nĩ araturwo kĩratũ kĩrĩa mũrĩmi ekĩrĩte nĩ kĩramũrũma gĩcenjio. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, kũngĩkinya handũ angĩkorwo industry ĩno ya kahũa ndĩhota kũrorwo wega, mũrĩmi wa Kenya rĩu nĩ acanũkĩte mũno. Rĩu tũratũra kĩrĩa gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo information age. Mũrĩmi nĩ oĩ nginya kũrĩa rĩu ũrĩa ũraigua kahũa agatira agatinia agathiĩ kĩ akorwo nĩ makondo kana kĩrĩa handa. Na niĩ mũrĩmi no agakũnjĩra, niĩ bwana chairman, ndĩraigua niĩ kahũa gakwa no ndĩkatinie. Kanema. Ndĩmũragia nĩ gakũ nĩ ũndũ nĩ worete maũndũ na maya na ĩ niĩ nĩ ndĩrega gĩgakũre mũriũ awagakũre hunda handa kĩndũ kĩngĩ ĩ tondũ angĩkorwo nĩguo wakĩona. No nĩ mũndũ agĩkorwo kũnjĩra atĩ ndona tũ nĩ nyendaga ngamũtwarithia kinya ngamũria, nĩ ũrorete hana, nĩ ũrorete hana, ĩhĩ nĩ factory itũ, nĩ society itũ iratũnina. Angĩkorwo nĩ mũrorete mwĩ kana mũnyene mwĩ andũ atatũ mwĩambia handũ mũngĩhota gũtwarithagia inyuĩ enyewe, ĩ ndũkore. Na kũngĩthiĩ maũndũ macio mothe, mũrĩmi ekĩrwo hinya, nĩ kũrĩkinya kahinda gũkaigua atĩ kahũa gaitũ ga Kenya. Na wega wa kahũa rĩ, kahũa nĩ kĩndũ, nĩ mũtĩ ũkoragwo wĩ mũtĩ mwathĩki mũno, ũhana ng'ombe ya iria. Waũrora wega naguo Naguo ũgakũrora. Ũgakũrora wega. Wawonia matharau naguo ũgakuonia matharau. Ũgatuĩka kĩhingo. Gĩakũhinga ũgakwĩra ĩ ũrĩa ũkoragwo ti ũndũ mũrĩcemanagia naguo. Koguo tu nĩ mũtĩ atĩ tũngĩrora harĩ mĩaka 2, mĩaka 3, no tũkorwo tũcenjetie maũndũ mau na njĩra nene mũno. Na harĩ andũ aingĩ mũno nginya marageria, arĩmi individual, harĩ privacy, harĩ andũ aingĩ mũno nĩ njũĩ mararuta, to thirikari iki mararora maũndũ macio gũtigĩrĩra ũhoro ũcio nĩ waka atĩa, nĩ wathiĩ na mbere.